Ishara rĩa President Kenyatta bũrũri-inĩ wa Botswana rĩũkĩte na matunda maingĩ marĩa magũkũria ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ o hamwe na kũgacĩrithia mĩeke ya wonjoria na mawĩra. Both our countries are home to some of the most magnificent flora and fauna sites in the world, which are the bedrock of our tourism industries. Wabere, Botswana nĩĩtĩkĩrĩte kweheria mĩhĩnga ĩrĩa Akenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio macemanagia nayo rĩrĩa mararuta mawĩra. There are over 2,000 Kenyans who have made Botswana their second home, and they are committed professionals. President wa Botswana nake no aheanĩte kĩĩranĩro gĩa gũtũma minista ake a wonjoria, waki na ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha marore ũrĩa mabũrũri maya merĩ mangĩnyitanĩra. This visit being the second state visit by a sitting Kenyan head of state since 1998. This visit is of particular importance to me. It provides an opportunity to fortify the close and cordial relations that have existed between our nations for about half a century now. Botswana no ĩgũteithĩrĩria Kenya harĩ wenji wa mahiga ma goro, amu bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩenja thahabu gwa kahinda kanene. President Kama ningĩ no etĩkĩrĩte ihoya rĩa President Kenyatta rĩa gwĩtĩkĩria thabarĩ nyingĩ ingĩ cia Kenya Airways thĩinĩ wa Botswana. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna Wang'ang'a.